Ngatho ngakwamukira wega ũtogwo arĩkia gũtarĩria mwena wa studio nĩ Matwe County namba 20. Ĩno nĩ kaunti ya Kirinyaga na kũrĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ndereti ya gũkorwo tũkĩenda kũmenya biathara ikoretwo ihana atĩa kwa ihinda rĩa mĩaka ĩrĩ. Tũkorwo tũkĩnyitanĩra na andũ a honge itiganĩte nao makorwo magĩtũtarĩria matwĩre kũringana nao rĩngĩ biathara ciao kana nĩ ireka wega kana irathiĩ atĩa, na nĩo makorwo magĩtũtarĩria matwĩre kuma rĩrĩa thirikari njerũ kana kuma rĩrĩa thirikari ya Kenya Kwanza yanjĩrĩirie maũndũ makoretwo mathiĩte atĩa. Twanjĩrĩrie marĩtwa na tũkwambĩrĩria na chairman wa Jua Kali sector. Tũtarĩrie marĩtwa tu no twĩre mĩaka ĩno ĩrĩ thirikari gũkoretwo atĩa kĩbiathara. Marĩtwa njĩtagwo James Mugo Karigo, niĩ chairman Jua Kali Kĩrũgũya, na biacara mĩaka ĩno ĩrĩ nĩ nyinamanu nĩ tũrigĩtwo kaĩ mbeca ciathire kũ. Thirikari tũkĩmĩcagũra yatwĩrire mbeca iracoka mĩbuko-inĩ itũ, no ũrĩa tuonete nĩ kũinamanio iria i mĩbuko ikarutwa. Nĩ tũrigĩtwe mũtũrĩre ũrĩa ũgũkorwo nĩ gũkorwo tũrokaga kĩroko na rĩngĩ mũndũ akĩinũka ona atarĩ agĩkinya nyũmba nĩ wocio na mathĩna mangĩ. Rĩu nĩ tũrona mũtũrĩre ũyũ nĩ mũritũ. Thirikari wĩra wayo no mbara ĩrarũa ambao tũtaramenya nĩ anakũ. Ithuĩ tũgĩthurana twathuranire tũteithĩke, no ndagĩka ĩno nĩkuo tũrarĩra. Rũhonge rwa Jua Kali rũkoretwo rũkĩhutio na njĩra ĩrĩkũ? Rũhonge rwa Jua Kali rũkoretwo rũkĩhutio mũno na magoti marĩa makoragwo magĩtio indo iria iroka gũkũ bũrũri-inĩ, na makĩria tondũ tũrutaga wĩra wa gũthondeka makari, gũthondeka cuma, indo cia cuma yani. Indo icio nĩ ituĩkĩte cia goro mũno, ona macini iria tũhũthagĩra igakorwo irona goro. Customer enyewe magĩũka ũkĩra customer mbeca iria ũramwĩtia nake akarora ũguo agakwĩra reke wĩra ũcio ikare. Rĩu twĩna mathĩna maingĩ mũno. Nĩ ngatho reke tũnyitanĩre na mwonjoria ũngĩ nake akorwo agĩtũtarĩria biathara mĩaka ĩno ĩrĩ ikoretwo atĩa na rĩera rĩa wonjoria rĩkoretwo rĩgĩthiĩ na mbere atĩa. Okay, marĩtwa njĩtagwo John Mũciri. Biathara thĩinĩ wa mĩaka ĩyo ĩrĩ ĩthũkĩte mũno, no ndona andũ marigwo takame mapore. Thirikari ĩno ĩbana ta ũrĩa mũndũ akiura kerĩtu akabenagĩrĩria ũrĩa gũkaiga maica mega, ũrĩa gũkagũrĩra ndege ĩrĩa toyoneka gwaga kũ. Rĩu niĩ no njerire wa Kenya mambe menyitie rondo nĩ twakĩbĩngire ona nyoke thiaga na magũrũ na nda negakinya. Biathara ihutĩtio na atĩa? Biathara tarĩu ndĩrona majority wakora mũndũ arĩ na thirĩ wa kuoera biathara yake ona karatabwa, nondũ ũreterera customer kũgatuka ũtamuonete. Rĩu ona tũbana ta andũ me thibitarĩ ũrĩa mũndũ arũagĩra o muoyo na ithuĩ tũrarũĩra o gĩa kũrĩa. Rĩu tũmabinyĩrĩrĩku seriously nĩ tũrerira. Nĩ ngatho reke tũnyitanĩre na mbeũ njĩthĩ nao matwĩre thĩinĩ wa rũhonge rũrĩa ũkoretwo biathara ikoretwo igĩthiĩ na mbere atĩa. Marĩtwa Geto Collins Karigo wa Mugo, na maũndũ nĩ mahĩtanĩte makĩria. Gĩtũmi rĩu biathara ithĩ biũ, tũrekora gũtirĩ kĩndũ ũrainũkia mũciĩ, ana aingĩ aitũ tũmaingatua ahikia aitũ tondũ rĩu mbeũ njĩthĩ nĩ ũrakĩona ũrĩa maũndũ makĩnyitanĩte. Rĩu nginya tũraremwo nĩ kũũmĩrĩria mĩciĩ-inĩ itũ. In fact aingĩ tũrĩire ndawa-inĩ cia kũrebia na ti kwenda. Rĩu nĩ tũnyamũ tũrĩa tũnini mũno ogetha kũ reduce stress iria mũndũ arakorwo nacio. Nĩ mwena ũrĩkũ ũhutĩtio makĩria kana thĩinĩ wa mwena ũrĩa ũkoragwo nĩ mwena ũrĩkũ ũrahutio makĩria? Mũno mwena ũrĩa ngoragwo mawĩra-inĩ maitũ rĩu nĩ ma Jua Kali. Koguo rĩu tũrategemeera andũ angĩ ogetha tũhote kũgĩa kĩndũ gĩa kũrĩa. Rĩu nona rĩu kwaga customer ũgakora nawe ndũkĩndũ mũbuko ũkainũka ũte kĩndũ. Nĩ ngatho reke tũnyitanĩre na bundi wa rangi wa mũico nake etagwo Wanjarũ nake atũtarĩrie biathara thĩinĩ wa ũhaki wa rangi wa ngari ĩrathiĩ na njĩra hana atĩa. Njĩtagwo George Wanjarũ, no thĩinĩ wa maũndũ mothe me igũrũ kuma kĩambĩrĩria kinya kwa mũrĩmi mũnini kinya ũrĩa mũkũrũ, gũtirĩ handũ mũndũ arathiĩ ũgakora tondũ nginya ciana ikũrarĩra wĩnake hau na wĩna mũtumia na ciana na nĩ ũrathomithia. Mũndũ ũcio ũngĩmũtwara naku na nĩ bottom up irienda wapi? Na wonjoria ũkoretwo atĩa? Wonjoria ũthũkĩte biũ tondũ gũtirĩ mbia. Wathiĩ gũkora mũndũ ndarĩ kĩndũ, utaici wapi? Nĩ ngatho ũcio nĩguo uge wa wonjoria kaunti-inĩ ya Kirinyaga na mũno makĩria rũhonge-inĩ rwa Jua Kali arĩa makorwo magĩthiĩ na mbere na kũruta mawoni mao kana uge wao makorwo magĩtarĩria rĩera rĩa biathara rĩkoretwo rĩgĩthiĩ na njĩra hana atĩa. Handũ-inĩ ha Inooro TV ngĩcokia mwaro mwena wa studio, njĩtagwo Boni wa Thuku.